Meikaranĩrie tukirikiriria na our Grace Destiny nĩwa gwikuga wa boina ni andumaga na Grace Destiny na nigetha tukorwo tukimenya uria andu megũkorwo magĩikarania njĩtagwo Gĩcũa Kariuki na nyumĩte kaunti ya Nyandarua na nĩkwendete mũno makiria wa boi. Haya rĩu rĩ turikiririe turenda kuoya thimu tugicokera turenda kuoya thimu ithatu kana igiri iria very serious mundu ungikorwo nduri hatikaini iyo ri tiga kuhura thimu reke mutumia kana muthuri uria wi hatikaini iyo ahure tafadhali ndehoete na ngenyihia nigetha tumucokerie kiuria twatigaria ndagika 10 tu nigetha tuingire na mutonyi niguo turikiriria nguria tiriri muthuri uraigwa ni mutumia uraigwa ni muthuri wene na tumana kiuria kiu kuma ni uthiru meraga mundu atiriri wa mbere mutumia je undu ugire ati muciĩ wake wina thina rĩhe ũndũ nĩ njiguire hau augire gĩtũmi kĩa mũthuri ũcio gũkorwo nake tondũ muciĩ wa mũthuri ũcio wina thina nĩ njiguire hau nĩguo makwĩraga mwĩragwo ũguo kũndũ guothe wĩna thina nĩ kwĩinũkaga nĩ atia alafu mwena mũndũ atiriri we karĩ we thima mo ati I wish ndakuonire itahikitie mutumia wakwa exactly nĩ ngwĩra di advocate-aga kũigwo tondũ no maraigwo ri he ũndũ njĩra ya mũndũ aiko no nginya wĩigwo nĩ mũndũrũme igwo nĩ mũndũrũme wĩ sawa na gwake njũria nĩkĩ nĩ tũranyitana ũcio rokaga kwĩra mũtumia wakwa twĩ sawa ndarĩ handũ ahĩtĩirie ona ha no ndĩrakwenda nĩwe nĩkĩ wendo ũcio no ũtũre makĩria no ũyũ rokaga kwĩra mũtumia wakwa ndanjaragĩria acokete kũruga macakura ona ndarajihũrĩra wega ona ndakomaga na niĩ rĩrĩa akanjia gũkoma nake anjie kũruga irio njega waku wathirĩra hau tondũ we kĩoro gĩa kanjũ tũrĩhaga 10 ngai mwathani ngai ũguo nĩguo wauga ngai kũrũma na kũhuha no nĩma aikokĩte kũrĩa ũtokwage kwĩna thĩna rĩrĩa ũgathira we haya rĩu rĩ niĩ njaragia manangũthaga ku na ndingĩtira ngĩhithĩrĩra atĩ mũkue wakwendaga kũigwo nĩ tondũ kwĩna thĩna ndakwende tu o gũkwenda nĩ he mũndũ ũmwe ũngĩkwenda tu tondũ nĩakwenda agĩrĩire gũkũtwarĩra mũrume ha agĩrĩire gũtwarĩra mũkari ha harĩa akaiguĩre comfortable gwĩka ũguo kaini itangĩkorwo ndĩ comfortable karĩ waratwarana we wĩna mũrume guo akĩrĩ nĩ arenda no the question is aiko comfortable gũgũtwara nĩ agagũtwara aiko ndarĩ comfortable kũndwara ndakĩndige nĩ gũkũmũtiga araĩ gũtigana tu wĩna thĩna wa gũtwara kana kwa gũtwara we nĩwe wĩna thĩna wa gũtwara nĩ hondera tũthutũkanie maũndũ atumia twĩ thĩna mwena wake cirora wĩna gathĩna ta kau ũke counseling session yaku na nĩ ndĩhagia kwanja by the way nĩ ndĩhagia counseling he mũndũ ngĩ ũranjĩria kawe wĩ hagia niĩ no ũkũndĩhia nĩguo wĩra ũrĩa ndĩagĩra niĩ nĩ kana ngũkũrĩhia twathi kũnyua kahũa nĩ ngũkwĩra ũhoro ũcio kĩrĩa gũtũma ngũrĩhie tondũ kwanja we ona gũtuĩka niĩ ngwaragĩria na ũkanjĩra ngwaragia kũmenya ugaga atĩrĩrĩ mũtumia he kĩndũ twetuire atĩ we ndũngĩ break relationship yani twatuire atĩrĩrĩ we ndũngĩ walk out no ũtigirwo nĩ nĩ gĩtũmaga tondũ tutikoragwo na value iria twĩhete atĩ gakira kau gatirĩrĩ mũthuri agĩkorwo ndũkũndwara kwĩ mũtumia waku I'm sorry ndakũhe mĩeri 3 ndũgũ-inĩ ĩno wa mbere mbiriganya nĩ ca kinya ngakuona wandwara kwĩ mũthuri we ũgĩkometi menya atĩrĩrĩ tũrĩigana ndĩrĩ atuĩka ndania na korwo nĩ wanyonia atĩrĩrĩ nĩ tũkũmenya rĩrĩa tũkũmenya rĩtwa rĩngĩ andũ nĩ maramenya mũno mbiriganya tuma haha rĩ rũgendo rũrũ tũrathiĩ tũroranĩtie kũ andũ aingĩ maingĩraga ndũgũ-inĩ matadifainĩirwo na athuri aingĩ makuonagia atĩrĩrĩ nĩ tũgakĩra ndaraca tũgakaringa ndaraca twakinya hau ndũgetĩkĩre akorwo nĩ ũramenya we ndũngĩhota gweterera ũkaringa ndaraca wakinya thikĩrĩria ngoro yaku angĩkorwo wendaga gũtwarwo nginya mũico ta Jehova eragwo anyitĩte mũico kĩambĩrĩria-inĩ akorwo wendaga gũkinyio mũico nĩ mũndũrũme wakwe tũgakinya ha mũrĩ o haha ndũgetĩkĩre gũkinya angĩkorwo mũtumia arenda gũkena for the time being arenda gũkena rĩ ndakanatinde akĩrehe issues ingĩ thutha-inĩ ĩtĩkĩra gũkena na harĩa ũkanogera nĩ gũkena wĩnjikate tondũ mũthuri ũcio ndarĩ kĩndũ akwĩrĩire kĩngĩ tia kwanjia kũrehe demand itarĩ ciao kĩambĩrĩria tia kwanjia kũrehe demand we shughuli ujikate shughuli ujikate tondu riri tia kurehe demand itari ho kiambiriria reke twetie thimu nigetha tondu tugire thimu serious igire kana ithatu nigetha ucokie na ndikiweka thimu ni ciambiriirie gukorwo ikihurwo hura thimu we wina thina we urenda gucokerio kiuria haha noho wambui atarihagiria nguma auma ni kurihia rihagia na no nyende gukorwo kihura thimu serious nigetha tucokerie kiuria na ninjwe wambui ni acokageria kiuria mundu uria kwagirire ti uria urenda kuigua akwiraga mena ruo mena ruo na we ukahona utoria ndagitari ekaga riu ri ndikurikiriria niguo muthuri nake
to nĩ ũkĩarĩirie atumia mũno muthuri nake ri athuri ingi makoo me soba ni by the way ni nyendete athuri muno for your information tondu maita maingi ukoraga muthuri aratua matua magima akimenyaga uria areka no ni kuri othamburi cieho cigana na thiko ici itarekurana kwanja marika meho ma pampers ma pampers matio hiro na fi hena nake meho urona ehotheire muiritu eheana ngoro tuhe mwana kio ngima nditwaritie na mwana ni arandakaria tondu akoretwo na ndogo na muiritu wake akoretwo agikoma na rata a mwana kio uyu mwana kio akakurenia ati ni counseling ngamwira leave her akaja I can't ndingihota ngamuria niki ndimwendete muno ndathukie ndirakora atiriri ona nake mena vacuum reke tu ethimu ni wamakia hello Hey, turaria na kuma mwena uriku hello ni ndirakuigua wetagwo atia kuma mwena uriku Wagesi yo nimete Naivasha Lucy yo Naivasha ni kwega mwana witu Naivasha ni gwitu ni kwega muno ngeithiria baba ukwenda kuria kiuria kiriku Gai ni karugano karaihu kanyihanyihie kidogo riu ni ndira gatatu niguo kuma na muthiro hikiti na miaka mĩtekĩte no miaka ke akauga 70 auga 70 ndaigua naite haya sawa uigua naite ege Thiĩ na mbere na kũhũra thimũ hena thĩna na thimũ iyo nĩ atinuka tũkuoya thimũ igĩrĩ rĩu nĩ twanyihanyihia twĩna thimũ igĩrĩ Lucy hũra rĩngĩ please hũra rĩngĩ nĩgetha ũcokerio kĩũria kĩu ndiũka ekuga nĩ wa gatatũ mutumia wa gatatũ noga mutumia wa gatatũ no sawa rĩu rĩ we wĩ sawa nake ina maũndũ mothe ma Ngai niĩ ni biũ wa mbere Ngai nĩ anyũmbĩte na akahe ngoro njega ndi ngoro njega mũno wa ngeci numa uhana gukorwo wina nguthi tondu wi ugaga rĩu wino haya mutumia wothe ũtarĩ nguthi ndarĩ ũndũ ahana ũraga nguthi nĩkĩ na aya andũ mendaga mũndũ wĩna nguthi aya othe ũngĩaga nguthi ma nĩ ũkũhũthĩrwo nguthi ĩrĩkũ kwĩmenya kwĩho to handũ wahĩtũka waigua ũkehũgũra ta he andũ gwĩtũ atumia nĩ tũgũbatara kwĩenda mũno na kwĩĩtĩkia na niho njugire atĩrĩ hau nĩ ndenda gũhacoka mũno gĩa na list ya maũndũ nawe marĩa ũtangĩ stomach no tangĩ entertain o ũrĩa marĩ maũndũ matangĩ entertain no he handũ ngũthiĩte tũtanamba kũigua thimũ ha anake arĩa mena vacuum oya ũkoraga mwanake ũcio rĩ confidence ya mũirĩtu nyambe ndutie hau confidence ya kana gaka irĩtu the girl child nĩ yumanaga mũno 90% ya ũrĩa associated na ithe mũirĩtu wothe ũkũrĩte me ũrata na baba wao ndahakagwo macũrũ mũirĩtu ũkũrĩte in the absence of a father nĩ arĩ ihoro rĩa wendo wa baba na akũra kũranjagia kwetha he mũndũ ũrũme wothe werehe hakuhĩ nake makamuoya makamũhũthĩra ũru tondũ tira kwathiĩrĩire sex akoragwo agĩrĩte wendo ũyũ agire koguo mababa ĩtĩkĩra gũkuhĩrĩria mwarĩguo nĩ ũramũteithia rũciũ nĩ agakorwo soba nginya agĩetha mũthuri atumia nao nĩ ithuĩ tũheaga anake aitũ confidence nigetha akiumagara ri kira kira tumatokona nake ingi marathiĩ maragĩa ndogo na atumia akũrũ ri they are looking for a mother ni mami ũrĩa magire mami ũkĩrire 5 ũgĩthiĩ marigiti ũkĩinũka thaa 2 cia ũtukũ watigire mwana waku akahĩ meidi no kũhũrwa hũragwo akĩaragĩrio ũru meidi ĩrĩa njega ya mwenda makĩria kanjie gũkoma nake na mĩaka 10 ũguo tũhĩ tũgathiĩ twĩkĩte atĩa ihoro rĩkaneneha nikio twĩna imwana itararora mĩaka tondũ ng'aragu ya wendo arenda kuonga nyondo cia mũtumia haya arika rĩa nyina tondu nyina nĩ twaingĩra tabarĩra ya ũtukũ ndarĩho nĩ kĩroko gũtirĩ mũndũ toĩ nĩ kuogagwo rĩu rĩ kiugo kĩa mũico wĩinũke o ũthiĩ kũrĩa gũthiĩ akũ kiugo kĩa mũico athuri no mũreiguĩra ũrĩa atumia thikũ ici maragia inũke kiugo kĩa mũico nĩ atĩrĩrĩ we wĩ hau ũranjĩra ũrĩa ũrathikĩrĩria wĩ wa bata mũno ni ndikomba ukira kana ni ugutonga kana ndugutonga wange cinie gukwirite tindo gicokererwo tikuga ni ukuigua muno no ni rabatara wiyende witikie muno no menye wi wa value otara kugite ati iPhone ndithia yekimemerekagia we nawe amba withuthurio menye atiriri mohoti maku ni mariku to kurende makwa makuite uhoti munene no ndaui umuthi ingikona gibeti yakwa kina 1 million shillings njoke ndwikie na haha uguo ribarori uguo ndikihingurite to ndiramenya kana kina kindu aria moe value ni meguka makiboraga na matikũnjokeria onaki
koguo rumera moe value yaku wa ngeci marakuona we muthaka no we ndui makona ni uri hakiri no ndui ni uri ngoro njega no we ndui matiukaga gukuhe confidence mokaga gubora kujia uguo mundurume uria wothe ugakuhe wendo uria wendaga akuhimbiria uria wendaga ni uri ukamenya value yaku na amenye ni ui value yaku yes ni agagutia na akunyite uguo uhiana koguo wimenye wiyende witikire wiyendie goro na ti kwendia guku recia gwakwa inange na njira nguikarira gitio giywo ho cia kumana gukubara kwememerekia ndihuguraga self expensive ndihuguraga ngaigua watemania no niki gitumaga ngwire ocokere tondu riu rimwe ngoro ngiaria na mbeja ngacoka ngaigua watemania riu ni ndaigua koinange na birthday next week Friday next week Friday mbeja ni arakinyia miaka 40 mbeja ndakinyitie 40 aiya ni akiregete gukura ni mbeca agire no kuhinyiririka ni eguciona tugitoka twi nake tucambiria riu ri kuinga mitambo riu ri ndukiuge Grace Destiny Facebook na ni jihuruka uguo thi messenger unyandikire ho ni ngukuruta ho na nguhere namba ya thimu tondu wangicinda ngindeka no ungienda namba yakwa muno thie YouTube he video ciho ndarakira mihaka na ngaheana namba to gutikundu gutwarwo uthirute namba yakwa hau tutikionane ni urakwira ucuru ngugweterera na haha nja sawa ni ngatho ni undu wa gukorwo kinyitanira na ithu tumana Grace Destiny haria tuthiaga na mbere na gwithomithia maundu megie mitirire Grace akwiraga uria kuri tondu uguo niguo kuri uturwo kana wende tondu no nginya tukorwo tugithie na mbere twiragwo andu akwa moraga ni kwaga umenyo na no nginya tumenye na nigetha twiyende tondu no tugutonga andu matigoke gutubora twatonga tafadhali na njitagwo Ngeshua Kariuki kagwema auma oke no ni akorirwo akenyitikana muno ni jamu ni tugukorwo tukimwira Wednesday wengi twahota gukorwo nake Ngai atukinyithaniria na Ngai atuhotithie tugukorwo tukingira na mutonyi na nigetha tukorwo tukirikiriria ndereti ino ya Rikiratha Ngai wa moyo akurathime ndugathi haraya ni turacokereria kuhana atia
na ngakihoka ati maundu maku ni mega na no urathie na mbere na kwagirira na Ngai ni akwendete muno makiria na wi muthaka muno makiria na wi wacagurirwo thiini wa mamilioni ma matumbi ma baba wanyu agigucagura tu aciangi akimaikia siweji akiuga we ni we arenda we ni we arenda tondu no nginya uhingie maundu manene thiini waku kwina maundu manene muno magirire gukorwo makihingio utana kuwa no riu ri Ngai ndangiuka aingire atuike we agwikire we no we ungika angikorwo ni ukwiyenda angikorwo ni ukugeria gutiri undu munene muno ukoragwo wi thiini wa bururi uyu witu angikorwo kwina handu uri wenda gukorwo ugithikuria wira angikorwo kuri no ndu wenda gukorwo kiambiriria gutiri kigiririria gutiri kihingo gutiri mundu ungikuratha ni guthikuria wira kuri uria munene mangika ni gukuima kwariria mundu uria unene angika ni kwaga gukwariria ndangikuraga geria mwana witu thiwendie cai ucio tiga kwiona ta wi ambararitie muno ugikiambararia no ugikire Jesu ukorwo kiambiriria kaundu na nigetha Ngai arathime wira wa moko maku hallelujah no tugutonga tondu Ngai ni atwendete muno makiria njitagwo Agicua Kariuki na ninguririkanagia muno nyumite Nyandarua na gutire bara na ni tugukorwo tukiona mwihoko kana ni ukuhinga kana ndukuhinga no tha ici twina mutonyi uhoro wako wakwa ni mwega muno jamu ya muki pole okay gwire ai ko he mukaga kwa ugutamana iro kuma Nyandarua yeterere tha 8 ndagakorwo arageithethuka ndugathethuke akuhe mundu wetha kuma njira ni uthiruha stage uthiru makinya matatu utarakinya stage uthiru ni hari rungu rwa gitarasha utarakinya gitarasha rungu rwa gitarasha kuri andu magurarite muno na kegwire ne bica njuru Ngai ni akuigua Ngai ni akuigua tha na ni ari thiaga mbere itu higici atiri undu ungi riu ri kwanyu ni kwega gwitu ni kwega ngeca gutina kauru muthenya wa ira ndatiga watheka haha we hithage na bodi tondu riri ni wanda we tuthomithagia ciuria ndari ndi murutwo ko iraga ke ngagikuria ni ko iraga mitheko ni tondu wa kinduire ni ndi uri thomithagia na mwiroreri ri ithe murutwo ndoragia kiuria ndoria mwarimu kiuria gatheka akenda gwitururira ndiretereire to kirokiri oguo no hatikire na thina ndukigeithanie ndakuithia murori wa Kameme TV muthegi wa ruriri kabisa tondu oria twarikaniire o muthenya tugathoma undu mweru ndukimarore haria kamera iria yaku o muthenya ugathoma undu mweru angecirwo atwikire wa kundengeragia no ndigũkũria no riri ngucie ni ukwenda kumenya muno ni ona ngwendaga makurehe kamera yaku ukigeithania wi wiki riu ndirakiona turi onawe haria bodi-ini ngwendaga makurehe wi wika ugeithanie ngeithanie nyika riu ndenyika riu wi wika ndakuithie muno mwerori wa Kameme TV muthegi wa ruriri oria twarikaniire ati thie na wega na tigona gaitigirie gia andu makonana okuo ringi matina gwikira wi wiki no sawa ni Josh ureka uguo riu ri ndiramenya ni ndu ake niki murekanire na Josh he kindu wina thiri kana we niki atarenda gugwikira ndukanore riu ri ni mweri kenda wagatano ngeithi nyingo kageithio Fatha githinji tiara ngeithirie iria kugeithie ndakigeithika na njathi guthika mamu wa Karugu no ni murata wake aria ruko ni mame kwega kuraga aria ruko muthi turathoma kiugo kiandike kihuthu muno ile turona kiritu tukwandika eni nene na na hey eni nene na na eni nene na na noe ni boco nene umiona i boco nene boco nene igua njagirite ta githeri kia noe mundu mwega ta githeri kia noe koguo noe ni boco ndungu njeri ina nyitiro noe ni boco nene tondu noe yetagwo o noe etagwo noe tondu noe yetagwo tena githungu tondu wari mwarimu mutonyi Doriko Nwere ki hau ogua zi kindu kingi Doriko boco etagwo tena githungu bean okay Doriko bean oh my god riu ri noe koguo ri
nĩ noe hande niĩ njagĩrĩte ta gĩtheri kĩa noe noe ndũngĩrũma ithatũ na gĩciko kĩmwe tondũ ndĩngĩiganĩra ndĩngĩiganĩra koguo noe noe ndũngĩrũma ithatũ na gĩciko kĩmwe haya kũrũma ithatũ na gĩciko kĩmwe kana inya ndĩgwĩte no ta kũnyua soda na stro inya haya noe ĩngĩ noe ngiuga atĩrĩrĩ thiĩ woe ndacererwo rĩ mwĩre oe noe nguo icio inja noe na no noe no nĩ mũtamũkĩre nĩ mũtamũkĩre noe mbembe noe kĩondo haya na noe haya noe ya mũico ĩno mboco ĩrĩa kĩrĩa ikoro-inĩ ĩragwo atĩa ĩrĩa njigũ ũnũre kũnũra nĩ kũnũra wonũra kũnũra nĩ igo kũrĩa ũnũragwo nĩguo ndinanyita noe mboco icio ndahatia ĩtoĩ we no icio nĩ kuoya aroya na guoko haha nĩ gwĩka atĩa kũa noe nĩ kũa na ũwe ndũngiuga kũa nĩ kũnoa noe mboco irio haya noe ndungu ĩno nĩ noe ndungu mboco ndungu na ndũngĩrĩa no ithatũ gĩciko kĩmwe ndũngĩhota kũrũma noe woe kuoya na ũwe mboco na wĩre mbũrũ tondũ acokete ũguo rĩ erute mũtugo wa kũwa noe thimũ tondũ ndahũra ndaroya rĩ temwe ndahũra thimũ neke atĩa oe noe thimũ gĩkũyũ arauga atĩrĩrĩ ĩrĩ kũrũndwo ndiregaga ruoro na rĩrĩ kauga gatune nĩ mwamũkanĩro ĩrarega ruoro nĩkĩ ĩkũrũndwo ndiregaga ruoro hauga atĩrĩrĩ ũngĩkorwo nĩ andũ aingĩ rĩ mambĩrio kũhithũkĩra rĩ ĩtĩkĩra tondũ ũngĩka atĩa ndũngĩmahota nĩho tuga ĩkũrũndwo manengererie kĩrĩa ndiregaga ruoro ĩkũrũndwo ndiregaga ruoro rĩu rĩ amu rĩrĩ amu gũtirĩ mũrĩo ũtainia rũthĩa amu gũtirĩ mũrĩo ũtainia rũthĩa rĩu rĩ tuonane rũciũ reke tuonane rũciũ tũikare na gĩikaro rũciũ twĩna gĩikaro ndũkĩgeithanie na rwĩmbo rũrĩa rwegwo rũciũ rĩ nĩ rũkĩrĩte rũrĩa rwanakorwo kwĩna rwĩmbo rũtahana haya ũndũire kabisa haya rũciũ wĩharĩrie kabisa ũke na kĩrĩa na kĩ na twaraba ĩrĩa ũkinya maru tondũ rĩu nĩ ũkarũga igũrũ sawa nĩ ngatho mwĩroreri nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ tuma na Mũtonyi Hogo wa Njeri na nĩ twamenya ũhoro wa noe ndũgathiĩ haraya nĩgetha tũkorwo tũkĩona ithekania rĩa ũmũthĩ tũtirihe wĩ wa bata mũno na no tũgũtonga maende kana matiende tondũ indo nĩ cia baba hallelujah
wa gicirio itiikiragwo cumbe muingi niki mundu ikiratuga cumbe kanini no ni nguonete ukiruga njui mitugo yaku haya kendie guthii na mbere na uhoro ucio tondu nini no fata wini ni oi ni maheni nikio riri hey na b iwe b eke ngwire ikonya ri okuo tugere Kiratha ego te kora na twari angi mena tuhi turia turonda kuona wa ngeci ugari Kiratha out ndio ndo horo cio Rikiratha muko waja Rikiratha out